ine na kweli wendo ni umaga kuraihu riu ni woyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu ni woyo nyina wa ciana ciakwa Ikendi iyo yarumireire yuka ukundindi biacara ciakwa ukaga kumiti mwai wa Mandera ngikwa no ringi wa imaitho magendana na kweli wendo ni umaga kuraihu riu ni woyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu ni woyo nyina wa ciana ciakwa Mama Mire waita kuhoerotha kana no ende tujoini metha yaku ukiwa ni sawa no kiri utakienda no muthabari ndaga gwikenja ringi na kweli wendo ni umaga kuraihu riu ni woyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo ni umaga kuraihu riu ni woyo nyina wa ciana ciakwa Gutika ni wathomeire muno mbere ya arata akwa ati ndwekire wega gikwinyihĩria ũkĩhe namba ya thimũ na kũrĩra ũkĩhe ndĩti ya kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ woyo nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ woyo nyina mutaine woi nioetha mweri agake titane wena wenda waku switi ndio ingeretake tigana nao maragie niye nĩ property yaku we wanjereire Wanjikũ tigana na maito we niwe unangagira niwe wende agakenie na ndirenda indang'aragu tigana nao maragie niĩ ndĩ property yaku we wanjereire Wanjikũ Mama
Wito matingi gitirae Mamiange keigua na ngano Tigana nao maragie Niye nde purapate yaku We wanjereire wajiko Isati ya kwa kunyoroka Ni mwako makuwe baby Na kira tuwe kwa gushaina Ando magago tambura Tigana nao maragie Niye nde purapate yaku We wajir Sikia. Zidero ndagitari ndethondekaga onake mundu mugo nderaguragira na ninge morigiti nderigitaga ino theti ya mundu mane ya Ngai ino theti ya mundu mane ya Ngai Watorumaga muno saiti koroga-ine Hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo Watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda Wakĩotwo nĩ kengwanyu twĩkanda cia moko Wakĩotwo nĩ kengwanyu twĩkanda cia moko Kuraga kaingi woniwe jasi Nanga kuririkania wonaga no wage Gae gwa githiratia tondo warira Naguo mugunda wanyu waigua ngengere Naguo mugunda wanyu waigua ngengere Baba wanyu niakuire kiharia nduka Aiwa hairo githori nawe okiria kiinie Uina karimbo gaka gagukuhe pore Njoke nguririkanie thĩinĩ ya Ngai Njoke nguririkanie thĩinĩ ya Ngai Kuraga kengi koma thatinya Inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩonekuwe Tũirĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ Mĩgate mĩthigiti maguta majuĩrĩ Mĩgate mĩthigiti maguta majuĩrĩ Ino ndakũraga kaingĩ koma thatinya Inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩonekuwe Tũirĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ Mĩgate mĩthigiti maguta majuĩrĩ Mĩgate mĩthigiti maguta majuĩrĩ
magũrũ kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndĩroigire ĩnĩ ngũthiĩ Mombasa ngathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ, madafu na ndiye Mozambiki, na nyinoke ngĩaragia Gĩthũngũ, na nyinoke ngĩaragia Gĩthũngũ. Ũgwĩtwo na ndũgwĩtwo Nelly, waikĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ, agetwo maitũ na niĩ ngetwo baba, agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka, agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka. Nĩ ngũinĩra baba mena maitũ, nĩ kũnjiara na kũndera wega, ona gũtuĩka kwarĩ ndĩ ya mbara, ona gũtuĩka kwarĩ ndĩ ya mbara. Ngũmonia wendo mũingĩ witũ na Felicita Nungai, anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda, anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Mũthenya wa Jumani nĩndeciririe ndĩmũhikie, ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari, ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Agua mũthenya wa Juma, ithe wa Joyce nĩakinyire, oigage kwenda rũracio kana kuwe mware, oigage kwenda rũracio kana kuwe mware. Ĩpikĩnyua wanyu ndarĩ kĩndũ, tiga no wiri watetaga, oigaga tigai mũirĩtu pikĩnyua gaitũ no kanyinyi, oigaga tigai mũirĩtu pikĩnyua gaitũ no kanini. Ngũmonia thĩna mũingĩ ũrĩa twatũraga kijiji, twarutaga wĩra na kĩo nĩguo tuone mbeca, twarutaga wĩra na kĩo nĩguo tuone mbeca. Na mũingĩ nĩ kũrĩ arĩa othe mataũthagĩra karaiko, nako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ nako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũtha.
epikenyua odono epikenyua mwana wa mutumia nari makoro inde mwandika mwana kanini maito ni ajiraga kura morio kuranga na ihenya ini ukandirithio ngoro ati maito witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire nĩ Ngai yakwa ya kerĩ Yogithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia wega gĩoka wega na makai merĩ ĩno nĩkĩo njigano Yogithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia wega gĩoka wega na makai merĩ ĩno nĩkĩo njigano Maito witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra mami ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire nĩ Ngai yakwa ya kerĩ alright kana atĩa wa mũrĩo Tiga gwĩta nyokwa gatumia nĩ tondũ nĩainamĩrĩire tiga kuona ĩtaranuka nĩakũrutire mwĩrĩ ũrumbe maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũtengũra mami ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire nĩ Ngai yakwa ya kerĩ Yogithio wega nĩ maitũ witũ woi akĩnjũgagia wega gĩoka wega na makai merĩ ĩno nĩkĩo njigano tũine wĩri maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa mami na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire nĩ Ngai yakwa ya kerĩ tũine rĩngĩ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa ĩna ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire nĩ Ngai one more ndikamwĩta rĩtwa na tũtathiĩte mũno rwĩmbo rũrũ kinyĩre mami witũ mwena wa Gatanga ĩtagwo nyina wa Karo ona maitũ witũ kũrĩa mwena wa Kiambu nĩguo magĩrĩka mũno nĩtũmendete mũno na maitũ othe yes maruti wĩra mũnene mũno we nĩ kenda acoke akũrere nginya wĩmenye oja ta Wangari ucoke ũrũgame uge ni ndaciario njigano gũtirĩ ũhoro wa kĩrĩa ena gathabarĩ nĩma mamũkĩre gĩkeno gitũ na ngatho nyingĩ na kĩamĩge mĩaka mĩingĩ mũno tũrĩa tũmonaga sawa pikinywa inako niĩ ndirĩ handũ itainaga njokaga haha ngarora ndayarĩ tarĩ weekend ĩno rĩ nĩ ngũthianga ũrathiĩ kũ weekend ĩno
Ndiathi hara 3D 3D Githurai Spotify Friday Saturday oine tukiri o hau no nĩ ngateng'era kohiki na harĩa Embu njoke Sunday tigo kigoca mwathani ĩni mwena ũrĩkũ kanitha-inĩ kanitha ũrĩkũ Independent ya 44 haya maheni nĩ mũkanitha mũndũ wa church ni ndie kwanja hara haitũ nĩ tene mauga atĩ ndi nĩ haha atĩ nĩ kimano rĩu nĩ kĩroho araidia 44 wĩconeki no hau ĩyo nĩyo main itu ya hau nĩguo na nĩtũgoca Ngai nĩguo na Sunday oka Karis kabagia themwe kĩroko tũrĩkagia tene nginya thaa 5 mũndũ agathi maũndũ make Sunday thaa 1 ngakorwo ngatha kuoya mũtwe ndĩgũke thaa 3 ũgĩteime hara akĩhunjio wa mũrĩo nake mũindaga nake kana nake ainako nyina Gĩtengera gĩtagwo Kings kuma Friday Saturday na Sunday namba ya thimũ by the way nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmwĩkĩra wĩra mũndũ aheana namba yake namba ya thimũ nĩ 0714 96 sorry cokera namba kahora 0796 040414 kahora 0796 040414 ĩkũruta rĩtwa wa mũrĩo yes nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kabisa kwanja mũndũ angĩtũma M-Pesa angĩtũma M-Pesa ĩtagwo wa mũrĩo biũ nĩ ũkũmenya eke matũme na njĩtagwo PK Nyua yes nenda-inĩ ciakwa ciothe TikTok X kugwa Twitter kugwothe Facebook YouTube nĩ PK Nyua na namba yakwa ya thimũ nĩ kĩbũgũ 7 2 3 7 6 8 6 nĩ manyita wega cokera kahora 0723 768 684 iyo nĩyo yakwa na watũma M-Pesa ndũkĩona rĩtwa ĩni au nĩ hega na mũndũ amĩhũthĩre wega mũndũ amĩhũthĩre wega nĩ kĩmessage ĩkĩhũraga ũtukũ thaa 8 na hĩndĩ matikahũre ũtukũ in short nĩaheana warning ũngĩenda kũmĩhũra kuma thaa 5 gũthiĩ na kũu cia ũtukũ rĩ hũra Friday Saturday na Sunday tondũ ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ kĩgeithania mũciĩ nĩ ũndũ wacio marenda kũhũra ũtukũ arĩa me Karati na marũgamĩrĩirwo nĩ mami mena Maina Mbenja arĩa me hara Kĩrĩnyaga marũgamĩrĩirwo nĩ Engineer Devi mena Maina na my brothers othe makĩrĩ hau arĩa me Gĩthũrai marũgamĩrĩirwo nĩ Jesse ya nduthi ya Harama Bruce na arĩa me hara 3D marũgamĩrĩirwo nĩ Mwangi wa 3D arĩa me 44 marũgamĩrĩirwo nĩ Elijah arĩa me Kenya ng'ima mamũkĩre ciothe ĩni ũthiaga idi wĩika tũthiaga tũrĩ ingĩ Mboya nginya Mboya no aidi ĩni Mboya Ng'ash twĩna mũthuri ũgwĩtwo wa mam twĩna chairman witũ harĩa gwĩtwo Msenyamũ ũngĩamba kũgeithia mũhunjia wanyu mũhunjia witũ Ngũgĩ tagwo Deacon Ngũgĩ na bishop witũ Tigĩ Karanja ĩni tuthiĩte ũguo nginya hara thutha no mwĩre no ũrathũkũma weekend nĩ wa gũtaithia Sunday endete kĩrũnũ wa kanitha nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ by the way kanitha nĩ njega Wangari na nĩ ndakũria ndĩkwĩra kanitha nĩ njega ona warĩkia maũndũ maku mothe rĩ tathiĩ hara ũrute gĩcunjĩ na ũgoce Ngai tũmwendete rĩu gĩtigĩ kũhũra nĩma nĩ eno thimũ haha ndĩ rĩera-inĩ kũrĩ mahanaga toma ni eno ndĩ rĩera-inĩ PK ura gwacheza sita yes Cheza sita kula mita cagũra namba ya menya gatagatĩ ka 1 nginya 6 tũme kũrĩ 24224 cokia thake na mbeca gatagatĩ ka ciringi 20 nginya ciringi 1000 na wetere message ya kwĩra kana we niwe mũhotani. Cheza sita kula mita ũgĩthakĩra wĩigĩrĩrĩki nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB na ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Tũthire rwĩmbo-inĩ tũgĩcokereria rwĩmbo-inĩ rĩ no wageithia nĩ Wycliffe Thũmbĩ Msalimika sana ni pia wa mheshimiwa Moses Kuria pia wa Kuria njira ategeithia crash wako Hungary rĩu thaa icio othe matirĩ wĩra Wycliffe gathũ kwa wĩra gũ gũtingĩaĩra hakwa Moses Kuria ndaigua nĩ acagĩra kwa ndimadathi nũkũ ndangĩaga ũcoka rwĩmbo-inĩ aya tigana na niĩ
ciganane ciaigana rata njuge nĩ ndanoga nĩ kaba thiĩte maica makenie ndietobora oiye aire tureke ndĩtware oiye wendo waku niĩ ndikwenda. Ugi wiragwo nĩ ũmenyo nikio Kameme TV choko tabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũrũa